Mũgambi Marete, mũrwaru wa kansa ya mũthiori na ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 104, nĩ akenereire wĩrutĩri wa arigitani a arwaru a kansa kuona atĩ motungata mao nĩ matũmĩte ahote gũtũũra ona thengia wa gũkorwo na mũrimũ ũyũ ũrĩa kaingĩ ũkanagia na marũrũ maingĩ. Wale wananitibu na nikafurahia hata kuonekana kwao ni vizuri. Oho nĩahoete arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũrigitani mathuthurie kĩhonia kĩa mũrimũ ũyũ nĩguo kũhonia mũingĩ na akoria thirikari yagĩrithie ũheani wa motungata ma ũrigitani bũrũri-inĩ nĩguo arwaru a kansa mateithĩkage na ihenya. Lakini naomba serikali iwaongezee nguvu na ijue ni wapi hii mgonjwa hii inatushi hii inaingilia watu wetu mahali inatoka. Wajue watafute watafiti watakayojua pale mahali mgonjwa huyu inatoka. Mwanake wa Mũgambi Kĩnoti Mũgambi ũrĩa akoretwo agĩtungatĩra baba wao ahinyĩrĩirie atĩ kwĩĩtĩkĩra wĩ ta mũrwaru wa kansa, kũrĩa wega na gũthingata mataro ma ndagĩtarĩ nĩ gũcangĩire hanene harĩ baba wao gwĩtiria mũrimũ ũyũ. Wale walio na ugonjwa jambo la kwanza wakuwe na positive living, wakubali wako na hiyo ugonjwa, na hiyo ugonjwa sio hati ya kifo, lakini wakiishi vizuri, wakiwa na wakijieka moyo, wanaweza kaa miaka mingi, kama vile baba yangu amekaa hiyo karibu miaka 8 9 akiwa na huo ugonjwa. Jambo la pili, wachukue madawa vile wanaamrishwa na madaktari, ama vile madaktari wanawashauri, wafuate hayo mashauri ya daktari. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio Gladys Muse augĩte harĩ arwaru 502 arĩa makoretwo makĩrigita, ũrĩa mwĩthĩ mũno ena ũkũrũ wa mwaka ũmwe na nuthu na ũrĩa mũkũrũ kĩmĩaka nĩ Mũgambi ũrĩa wĩna mĩaka 104. Yule mdogo sana katika programu yetu ako na mwaka 1 na miezi 6 with colon tumor, na yule mzee sana ako na miaka 104 years with prostate cancer, na tukaonelea ni vizuri tusherehekee our oldest patient. Augĩte Mũgambi nĩ kĩonereria atĩ nĩ kũrĩ ũhotekeku wa gũtoria mũrimũ ũyũ wa kansa. Na ndiposa alitumwa kwetu for palliative care na ku make sure ya kwamba tumeshughulikia uchungu ndio akae bila uchungu. Cancer sio life sentence, na kila wakati nasema wakati mtu anagunduliwa ako na cancer asijiue ama akatae kukula. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alice Wangũi wa Maina. Again.